Makĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa 64 gĩa kanjũ ya makanitha NCCK, atongoria a kanjũ ĩno morĩtie atongoria a ngathĩ ciothe kũrutithania wĩra hamwe na kũhunjia thayũ guothe bũrũri-inĩ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. The leaders of the nation, both His Excellency the President and his deputy, has always to exercise the authority in their offices to unite Kenyans, to bring all of us together. And the way to do it is to find a way in which they can be able to be closer, not far apart, not only that. Kanitha ũkinyĩrĩirie atĩ ndũrĩheaga ateti arĩa mahunjagia ngũĩ kanya ga kwarĩria etĩkia makanitha-inĩ, kuona atĩ thayũ wa mũingĩ nĩguo wa bata gũkĩra maũndũ na indo iria ateti meragĩra andũ na kũruta makanitha-inĩ. Gĩthurano kĩa mwaka ũyũ twĩrĩgĩrĩire wa 2022 nĩ gĩa thayũ, kĩna fair playing ground, gũtirĩ mũndũ ũkuonerwo, na atĩ nĩ twagĩa na transition kuma kwĩ thirikari ya president ũyũ wĩkuo kũrĩ ũrĩa andũ a Kenya magathura. Na kuona rũgendo rwa BBI nĩ rũratĩririo nĩ igoti rĩa gũcokia cira riko, kanitha yugĩte hatirĩ bata wa president gũcokia cira igoti-inĩ itũgĩru, no ahũthĩre kĩgĩna kĩrĩa kĩrarongoreirio BBI kũgũra njanjo ya kwĩgita COVID-19 na kũrĩkĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Attention should be now paid to whatever development agenda is remaining. I know the president has still have a big undertaking in finishing his big buffer agenda for the country. We need to vaccinate more Kenyans. Akĩaria gĩikaro-inĩ o gĩkĩ, gavana wa Kiambu James Nyoro nĩ anyitĩte mbaru rĩtana rĩa kanitha rĩa gũthingata thayũ, akĩũria mbeũ njĩthĩ kwanjia mawĩra ma kũruta na gwĩthema kũhũthĩrwo nĩ ateti. Nyoro akinyĩrĩirie atĩ thutha wa riboti ya BBI gũteanĩrio nĩ igoti, nĩ wega mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri unanĩre njũng'wa nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.